gicunjĩ gĩa 10 ndukwenda kuruta gicunjĩ kĩu kĩnĩ mbeca cigana ũgĩtarĩte wega 4.5 mana ndũkanjie 4.5 rĩ mandukanjie 10% nĩ kĩ 10% rĩ iroka 400 ma mirongo ĩni 450 rĩ thiĩ ndeci withdraw ndware ku kanitha kaireke twarie ma muthoni ona rora haha please rora haha ma kairora rora ma rora nogerie kurizoni mata mundu wa thi tutikaraga matuini tutikara kugura hau ri ni sawa mbeca cigana rĩu marĩa na 200 tie mandu othe athugunui waku umwe waku ena wa 7,000 aca no cio no gutume kwa riri ona mucio kame mitambo-ini ni ukona haria mirema wahetuka ufanisi sakore ufanisi college direnda ku Nigeria ha guoko guku kwe mufanicha njega muno ufanisi college British college haria mirema ona njerega kugura kametha hau kariko kuona oriri ucio wa 7,000 uyu wake uri wa raithi no uga ni mbeca cigana riu ri akorwo ni ta 7,000 ri iyo ni pillowcase tutambaya turia twikiragwo pillowcase na ni karakwegeka gatamba yako kenyewe wagatoro gakuringa baba koma follow them on Instagram Ashley's ni komona Ashley's furniture na andu ni maguraga ni nyamo cia kuma maju UK kana US na andu ni maguraga ate andu ni uthi wigithi tondu ni guthira marathi ofa ni guthira rathira andu matenganagitie na moguo ngai kai tuikaraga ku na andu acio tuikara no guku thi era maraiga atiriri akorona rire biashara muno marauga korona ni thuku na rathia karwa ngure tocio mekuo seriously na muto yake niri ya top kimuto mugikondoro kiega ora kina mathibiringi gitagukonogia mugongo ona nitakia 400 kuringana na size yo riri 200 na wenda guthii handu ri no kio kirio yaga gutwara gacoka ga gucokia no kuria terere ara gucoka mitambo-ini mirema edia furniture bageitheke eitheka ihara hothe muri eni akina Isaiah koragwo riri furniture palace na muririkanage wira ucio murutaga ri ni rabata muno tondu baba wa Jesu ni athondeka nginya mariri mau eni no ndamendagia goro no nake ri ngeio murageria kwendia ri Jesu na baba wa Jesu ndakinyagia ku ngĩtagwo ndego wa Victoria Palace ndego wa Victoria eni ugoka guthiete wega asiori hena Lilian wa Zetu Furniture mitambo-ini kwanza mena muthuri wake kuria twathiite kuria gwitagwo Zetu Furniture eni na reke hena Thomas wa Odzenens othe athondekia indo icio ni twamageithia koguo no kiuga gutire mbeca ri ndukanaugire andu mundu ugage hake ika kaugagira andu ida kiuga bururi ikarite uru muno gutire indo kayenire kambi wa Jesu ucoke igwe ate itecia marere ma milioni guthira marathira ndengere stock wetana thira na 300 no kenda ate gwikira onda ite cia letha kiega kiata milioni 3 coke mwana acine na bathi atiri ona gĩwikara nyũmba na nyũmba ĩyo bei yayo ni 70 utarite kila kitu kuri undu nai ni ndikaugira andu ringi we ni wekete riri ohe Ngai atukinyia na ithuĩ kuu ma ai atukinyie ma na atukinyie ma na tuhoe riri tutikage ageni hindi twina indo icio tutikakinye ningi turi akuru ero na wena gete nyomba na wandike twarare oidi hadu ha shurie maguru gete-ini shurie maguru ini kiraina-ini reke tuhe utongocio tene hanini etaroka ine igua ma ya toigue ingere uri tari we hare oriri utwikete ate Ngai agiakuhea ngari ate ukaya utongocio twendi asire tondu we ni mwaragia nake uri mwire atiriri ana mwathani ngoni ugaturathima ithuĩ canjamuka uragarũrwo harĩa mwathani ngo
ni uguthurathima abonengere kihenjo to no emwihire kake ndire tikire ni ndigie igano abona tuthi na raini mwathani abonengere githe ni ginya ni rona hako hingura matari marora kai mwathani to ni oro riu mwathani tuigwira Baba tuhembia tuhingure thaa ici tureyaria rĩu thaa ici na Ngai aiguaga the power of your tongue ni mwathani tuthece indo tuthece indo baba power of your tongue nĩũrambembe top tuthece indo nĩ ndĩrakwĩra rĩu nĩ ũkahoyaga hau rokera ngoma hoto mũno ũheo rĩu thaa ici na wana watuhe igire tureheanaga indo iria uri tuheaga tukagayana ndirathikiriirie muhunjio ngeroigire atiriri train your tongue to start speaking in the language of your destiny. Yes. Wajia kuruta rurimi rwaku kwaria language ruga ya kuria urorete gutindo kiaria destiny utaramenya ni maundu mariku urari riu weri tanjiririe na thaa ici na riu ucio train your tongue to start speaking in the language of your destiny. Muthore ngathie kugura gitikana gitanda kuri Mwangi utige kuga kana nikirakuoya ngiuga uguo ndungigura riria ngathi ha Mwangi na ni uguthie ngathie ngura gitanda kia 300 very good na ndimutigire tip ya 10,000 oni nyonaga ne gwiteithia ndimwira kioka kora kiruma eni yes ahora guthie wega ahora ndiathie wega eni uria Mwangi kuhana atia biashara nayo kia kuihana gitanda giki gya kwa na ndirenda muhe transport na fundi wa guthi kunyitithania nyitithanirie tini kunyitithania asha urakihoya Ngai akuhe riu complete package nawe Mwangi onengere mundu wa kunyitithania fundi na fundi ucio ri akinyitithania tondu ona Mwangi no ukeri ndengwari na kugondu wa PBB mukarugirwo kou muria mucoke na ndimunengere ngari mutigathi mucie straight ucio kiu ni giti uriri waku na majango no majango ni hinya coke uriri-ini ucio na tukurathimo atiriri enda mundu uria ungi uria wiendete we no igua majango ndaragwetwo enda mundu uria ungi uria wiendete we haya uriri wakwa nie no yere tera majangwa mundu aligwo wake na aligwo mundu no wega na korwo ni gukimugurira na ndimugurire niguo ndakanjia gwicokia ri majangwa ndimuringe wake watangiri cigana no menya tiru twikuhoya riu ni guthaitha Ngai 4,000 macio matire kuo aka tutige riri tiga kwenda haya ni akioya o ucio oiga majangwa uri wa 300 nawe matatu nani matatu mundu aneo wake ono giturite guku riago ni nda nawe Mwangi we no kanyitithania na mukondoro uke no riri kuma hau ri uthi haria handu metagwo Lucky Interior o hau Westlands Krishna ukore Lucy nake kwenderie duvet mamata maria thia kugura kuri US Lucy wa Lucky Interiors gikuma ta 40-50 murengeti atiriri onogoro ndirathimuri ni ndirarega ana tu akwihumbira na tu igito kwihumbira tu urogayoro kindu vikiega kia 8,000 ugipromote Lucy no ndimugurire no ndimugurire Lucky Interior inyanya ni ukuigirira uria huthire ta inyanya giuge ona tuka no anguthite eroka na mashiti na tunyamu twa piro tondu mbeca icio no igwa Ngai ni andathima ri ti kwananga atwari ukanengera Lucy agaga 30,000 cia kiria no indo ciragorwo no indo iragurwo korona indo cia gwiturira ucio ni undu ungi nego magurira ona cio cia 30 ri no ngagura ugo ndirathimuri ni urabanga mubanga ina Ngai nyanjiriria rinio ndomiraka yaku ni undu wa mia tuthina miaka toci tari irora banga na Mwathani nyabenda Ngai wambe undathime ucoke tuthihe amen uri wamba gura mariri mere na giti haya na ka dining table ona na tudeko uguo tunyamu uguo na katawa kanugu karakara shuho uguo nyumba ni agira gatawa gaka no riro wa geni
uri wageni ngigura wacuma ni mwega wemba wewe ikare wega nyambe nie ndie ikare wega hakwa mwenyewe haya riu ri ndona ta wahuthira ta almost 700,000 ni ngiri magana mugwanja 700,000 na ni nie riu kwanja riu utekia ngai ni ngai riu haha ri taithi ni tuikirie atiri mbeca ici ri ni ndenda tucoke thutha hanini tuhoire u tuhoire ngai yes na riu ri ona ni gicunjĩ gĩa 10 tuguga kamwira anengerete ri abereke ciake yokangigia cuke cia matanatũ atiriri werora handũ haha nĩ haticaga andũ mũno ona na nĩkĩo ona andũ aingĩ mahĩngĩcagwo mũno nĩ taithi na gũcambia tungatĩri ruta atiriri nĩ tuge wathiĩ handũ waruta kawĩra corporate waheo wĩra wa Billboard Safaricom mwandikanĩra makũhe 4.5 million Kenya shillings matire ithako rĩu wĩigithie imwe maya matano nĩ mo rĩu ũgũthekerera thekerere matano ũbanici kanyũmba gaku ona ũtige gũikara ũguo ta mbũrĩri haya gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkwenda kũruta gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ mbeca cigana ũgĩtarĩte wega 4.5 mana ndũkanjie 4.5 rĩ ma ndũkanjie 10% nĩ kĩ 10% ri iroka ngiri magana mana ma mirongo ngiri magana ma mirongo 5 ri thie de si withdraw ndware ku kariba kaireke twarie ma muthoni ona rora ha please rora ha ma kairora rora ma rora nogerie kurizoni mata mundu wa thi tutikaraga matuini tukara ta mundu wa thi ona kugutha ngoci cigana ithe twa waturehera marengi haria BBB niguo ngauga atiriri wambe wone wa ngoji wone ndeyagitie kida turehera irio haha mundu muhunu nuna mundu cio ndeyagitie no iguo ni kanitha ona ni kanitha ona mabataro ma kanitha by the way ona ti mutungatiri ni kanitha akiri kanitha ndu wa tungata wa kanitha yothe ukuigie cigana 450 ni no nya betwarie nao oigie cigana na no nduma leka yoko heire twarie nao mundu ta mundu tutirana hairwo ni ngai no kwari horo wa mari twarie mundu ta mundu cigana tuikare thi ero no ngitwarira ta Pastor Ben ri no no ria haire akuru irio nona ona ntuthi gwa Pastor Ben anga okumwira Pastor Ben ngumwira atiri we ni tutuire nawe kameme na kanitha we ni twani utungataga wambe menye Pastor Ben ri nini go na gwapa kugura raji tuikare thi turi raji nini ngari haraji haya akoro menye ni maheagwo irio nini ngathi kuwa personally kuri akuru acio utwareke taru hebebe irahuragwo kuria gwitu thugunoi ngiukari bathire ngoka no njuka na makunia maigana njuka tumatahirie ma na nilie mwenyewe na goro ngatahia ngekira mundu maguta na nenga yule bina maguta kiro cigana maguta mundu nuthu kiro agari ukwenda kuhonoka ni honokete maita manna ngekira na macani na tumacani to 10 we so meho manyuaga mbaki rutundu Onogo dunyua ni ukunengera uri nyuaga. Hero boro inago terere. Na ni ithio tuina muno ngira mugikuyu. Ndakaire Jehova no gora kaya. Ake togoyo muigemo. Milioni nya Safaricom. Otonga wakwa muige wamo. Lina ng'ombe nyingi mo. Kiona tadiganira geri ganero ne gayo heyanaga. Uroda kugate. Au no tone ndokururire. Tatu no wigire mena nginya brush ciratu. Ngai we nene ngima na mama. Ogire ruburure. Ni ukugia kiongo kiega. Nisa. Geri ganero ne gayo heyanaga.
Gokaera Jehova Ngairerea de munyamaru tareu otarahota kugura gete na riria de murwaru ma corona omicron delta na riria de na mathina maingi ara urikana ngai munyumbi na riria jiganeire na maundu ndingimuririkana ngai wakwa Lucy dware kanitha-ini we oro ndire onyite hakora cio taranyita akiri ciaku ci nduka-ini Gokaera Jehova Ngairera ndi munyamaru oi ciana oi narira ndi na omicron na ndi na delta ndi na mathina no rĩrĩa ningĩ ndaiganĩra ndaikio mirioni ndingĩmũririkana ngai wakwa niĩ nĩ ndamũririkana ũrĩa ndenda kũmwĩra nĩ rĩrĩ understand ngiri magana mana kwara kũhũrwo na rĩrĩ tatua nyita makane njĩra ngai ma nĩ ũgĩ na kana gĩkũhe tamaka ũgĩ Aya.